thie na mbere na kwihinyia thiini wa muthiori na ninge turirikane ati thogoro uyu no thirikari ni koretwo ikirora wega na akiuma thiini wa mihango ya utambia wa thitima kuria mwena wa Wajir. Reke twambe tuthikiririe miario yake. Kika kuna shida ya dunia mambo ya mafuta. Serikali kuu ya Jamhuri ya Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais inaishughulikia vilivyo. Tunaomba utulivu na amani idumishwe, na nashukuru sana wananchi wa Wajir pamoja na Northern Kenya kwa jumla kwa kudumisha amani na utulivu licha ya matatizo au changamoto ambazo tuko nazo kuhusu mambo ya mafuta. Nataka kuhimiza watu wote wa Kenya ambao wamekerwa na hili jambo ya kwamba wawe na subira, serikali kuu inaishughulikia. Nikitoka hapa naelekea Nairobi siku ya leo, tumeita hawa viongozi wa matatu sekta ili waje tuzungumuze nao, mimi pamoja na mwenzangu waziri wa uchukuzi na barabara Mheshimiwa Davis Chirchir, tuwasikize, tusikie wako na malalamishi aina gani na tujadiliane ili tujue ya kwamba tunaweza enda mbele tukifanya mambo gani tukiwa tumeshirikiana pamoja. Hiyo ndio njia ambayo tutaweza kusuluhisha tabu au shida ambazo zinatukumba kama wananchi na kama nchi ya Kenya. Haya, cio ni Opiyo Wandayi agithie na mbere na gutetera thirikari ya Kenya Kwanza agikiuga thogoro uyu no mubacirire na koguo ungirakire iguru no thirikari ne gibacirire na njira iria yagirire. Ndereti ya uge waku muthenya wa umuthi ona tugitambaga itha ngiri na muciri mwena uyu rondo mwena Shoba tugithie uguo turikitie muciri no wakiona uria maundu makihana thiini wa kona citiganite cia bururi wa Kenya, maundu uria maingihire andu mariona energy mario kuria mabarabara-ini matiraigua gukorwo magicoka mucii thiini wa mirurungano eno. Na hii wita muhuri wa biashara bururi wa teki kana uhoro wigie aruti a wira na aigi a biashara uyu ni undu wa gutucokia na thutha ka ni uguteithia? Uhoro uyu ni ugutwara bururi witu thutha handu haraihu, tondu tariu ngirora maundu maria turaria namo na uria turauga ni uhoro wa kwamba kweheria igoti nigetha maguta magwagwe bei. Igoti riria thirikari irogotaga muthenya umwe ni bilioni nyingi muno, nayo ni igoti rimwe twate muthenya wa umuthi. Productivity ya kambuni nyingi ni yathie thi, koguo ni kuga nginyagia in the field of logistics and supplies ni tuku affect wiki ingi ciguka, tondu kambuni imwe production yayo muthenya ingitwika ni ya rugama, ni kuga he handu hakagia na gap thiini wa market. Koguo mirurungano eno ya muthenya wa umuthi ni yahutia bururi witu na njira nene, na ni ihinda inene riega muno ria thirikari kwiyuria kana eno niyo njira iria marenda tucovage mathina nayo, tugakoragwo tugi create crisis on top of crisis. Thirikari kurari na ihinda mieri yo marenda gwita no muthi tondu mugomo uyu ndunabangwo tuku. Opiyo Wandayi na Badi na president we mwenyewe riri ti ihinda riake ria kumagara guthie nja wa bururi. Ni turagirire kuona president immediately after iprayanirira mathogora ma maguta uria mahana, ni tura expectaga tuone president akirugama address crisis ino nigetha tutigakinyi bururi hau wakinya umuthi. Bururi uyu ni ugute mbeca nyingi na ni tura speculate ati ni twingira thiini wa budget deficit, no riu ona tukiingiraga hau ni wega hindi imwe tugeka referendum teo yekwo umuthi. Iyo ni referendum ya kuga mwananchi wa kawaida ni arari uhoro wa maguta, ni arari uhoro wige mainie na biashara eno ya thirikari na maguta, na niho ngukwirite tukianjiriria show ati G2G dealing na nikio aigua nginya CS Badi ni arageri kuganira atwika politicized, tondu kindu kiria kia bata muno Ruto arageria gwika haha ni ku defend biashara iria marahura. Koguo mwananchi wa kawaida ni eko the public participation ya kugania anogetio ni G2G dealing na arenda tucokerere haria harari ha mbere. Maguta ni mahingurirwo suppliers yaingi, importers maji kurehe maguta nigetha mundu endie na bei iria kana import kuringana na uria Kenyans marenda. No tungikorwo na monopoly iyo twareheirwo ya kambuni ithatu iria tutoe ni atia guthia na mbere, ni kuga ati ogwo Wandayi na Badi maratwira andu acio no mena control, nio mari negotiators ya deal weno
kwoguo no korwo eguthie crisis ino enengethi mieri 6 maratwira ati maguta maguthi makiambataga mieri 6 riu mwananchi wa kawaida ni agia na igutha muthenya wa umuthi uchumi wake ni wahutio na njira nene na ni uguthie maundu mau mekika umuthi hena matokeo mangi ma kuhana tari nda ya kuo na he muthenya uria ugakinya kana gaciarwo kwoguo he kana ga guciarwo na gagukoge kana kaihuire ruo ruingi muno muhuko-ini wa mwananchi wa kawaida na Coba ungirora wega ni toigwa CS agikiaria wakigina na akiuga ati Kenya meterere na bei ya maguta kuringana nake na miario yake ndiracoka nathi mena giikaro ni agwa muthenya wa umuthi mathaini ma hwaini thaa 10 okorwo ndaigwa wega na neuga marathie gucemania na sekta ya kui mwena uria ungi Coba nake ni gutwira no mbere ya tu ucoketie kiuria kiu ndirabenyithio mwandiki witu Jenga wa Boy ari thiini wa matura matiganite guku mucii wa Nairobi nigetha tumenyithie uria maundu mahana Jenga gikorwo ni uranjigua twire hari uri ndagika ino na kuhana atia Thengio muno ni turakwamukira imwe kwa imwe tu maguko guo mwena wa Roysambu na bica icio mwiroreri urona ni barabara ya Thika umete uguo kuri uguo mwena wa Githurai ukite uguo urorete uguo mwena wa Kasarani na no wiyurie tuikaire ha niguo tuhote gukorwo tugikurehera bica ici twi nyumba imwe iguru niguo tuhote gukorwo tukiona maundu maria marakorwo magikihanika kuri ugu mwena wa Githurai oro undu mwena guku mwena wa Kasarani na tori urona barabara ni hinge gutiri ngari one mweretekerio gukorwo igikihituka yumite mwena wa Thika kana Githurai irorete ugu mwena wa Kasarani ona ndagika nini hituku ni anake megukoragwo magigithakira mubira barabara-ini ino ta thaa ici uguo ni urona riu ni muingi uragikorwo ukihuthira barabara ino oro undu mwena nduthi oro undu mwena ona andu gugikara barabara-ini makiroragirwo ria maundu maragithie na mbere mwena uyu ungi riu niguo maundu macacite amu ni twakorwo tukiona ndagika nini hituku haha turi ni kuri uguo thutha wakwa korwo no nyambe nguonie kuri uguo ni hari uguo roundabout ya Roysambu aria moe guku uguo mwena wa Roysambu roundabout ya Kasarani na riu kiria kirathie na mbere ho ni maabitha a borithi marakorwo mena nditimurano nditu muno na andu aria makoretwo magikiumira kururungana naho haho barabara-ini no rona ni anake marikitie gukorwo makihinga barabara na gutire ngari iretekerio gukorwo ikihituka na tere uguo ni wona ni akorwo igikirugamio no nginya ukorwo hihi wi wa ona andu aria guku ona ni turona amwe ao ni maratharikirwo ta thaa ici uguo ndagika nini hituku he ngari akorwo igicinwo kuri uguo mwena wa Githurai ngwiciria hihi aya maya gukorwo mari andikia mohoru kana ngiruti andikia mohoro ni andu magihota gukorwo magikiaria na anake niguo makorwo magikihota gukihituka no gutire ngari iretekerio gukorwo ikihituka ari uguo ni maabitha a biraro na ni twarigwo to ona he ngari ingi gugikoretwo igikihituka haha uguo ya maabitha a biraro onayo ni akorwo igikihota gugitekerio thaa ici uguo korwo no nyambe njehere hanini ni ndrona maabitha a borithi ni makorwo magikiambiriria guka mwena uyu hihi kugeria kurugamia maundu maria maragithie na mbere na uria tugwika mwiroreri wa Inooro TV thaa ici uguo korwo no wone iria ni ngari cia maabitha a borithi na ni urakiona andu riu ni makiambia gukorwo magikiura magigitigira hihi mahota gutharikirwo no uria gukorwo gukihanika ta riu nona andu aya ni makorwo makiehera uria guthia kuma na andu mekurugamaga hari uguo makigeria kweheria mahiga kuri ngari iria iragikorwo igikihituka mwakiaria nao mwakimenyana kana to taha uguo ni hakorwo hahituka ngari cia biraro ngari ta ithano uguo na ni ciagikorwo cigikiehererio nayo uguo ona ngwiciria no maabitha biraro maragikorwo makikihituka no tiga maabitha a biraro tu hatire ngari ingi nyonete ihinda riria ngoretwo haha uguo nyonete cigigitikirio gukorwo igikihituka no uguo niguo kuhana thiini wa barabara ya Thika Road kuma kiroko kia rucini gutiri uthii kana ukui urathie na mbere
ona ithuĩ twahota ndagĩka nini hĩtũku nĩguo tũke haha tũbindirwo tũke magũrũ amu ona ithuĩ gũtirĩ gũgĩtwĩtĩkagĩria tũgĩkorwo tũgĩkĩhĩtũka na ũguo nĩguo maũndũ matariĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya ũrĩa tũgũkĩmemerekeria mwĩroreri witũ maũndũ o ũrĩa marathiĩ na mbere makĩgariũrũkaga gũkũ ũguo mwena wa Roysambu oro ũndũ ũmwe na mwena wa kũrĩa ũguo Gĩthũrai no reke nyambe ngũcokerie Mwaro ndiũ kana hihi wĩna kĩũria o gĩothe Jenga ndina kiuria kimwe na hihi agikorwo ni urajigua wega kuratuika ati ona thengia wa arurungani aria mararurungana miena iyo kuri ona maretia andu mbeca kuri ona meitu gataga no njikire horo cio mukonde tondu ona ithui ni twakorwo tugikora haceke kuri uguo mwena wa Roysambu rorete Kahawa West nĩ twĩkorire gatagati kao no twakorwo tũgĩkĩgia kanya ga kũra mũtũ kũrigicĩirio nĩ nyanake makĩria magana merĩ arĩa megũkĩendaga gũgĩkua kamera citũ na hau niho tũgĩkothire twageria gũgĩkorwo tũkĩmahoreria ngari itũ yahota gũkorwo igĩgĩthiĩ na thutha mũtheri ndatigwo harĩ ũguo na ndahonokio nĩ mũndũ wa nduthi koguo no thikire ũhoro ũcio mũkonde kwĩna nyanake cioete kanya ga gũkorwo kwĩna hahu ĩno ĩkuo ona he nduka cigana ona cia kwendia itĩ haha ũguo ũrorete Gĩthũrai umĩte Roysambu ciakorwo cigĩkĩiywo indo itiganĩte na agi uria tuona magika ni magitikiria mundu ahituke maragĩkorwo makira mundu akorwo akiugiriria na agikorwo agikiuga uhoro wigie one term niguo korwo ugitikirio kuhituka ona maabitha maigana ona ambiraru haha ni tuona amwe ao makirwo maugiririe na thutha ucio magigitikirio makorwo makihituka koguo uguo niguo kuhana thengia wa hahwiria mwena uyu na taya riu ni urona ni makorwo magikiguana na magitikira gukorwo magithie koguo uhoro ucio no ndiwikire mukonde na kuri mwiroreri angikorwo ena mubango wothe wa kuhuthira barabara eno ya Thika kwa ihinda riri no ndimwire ambe ahorere hari ari thegio Jenga kuma kuria mwena wa Thika Road na ngwihoka wendo na kiugithio rukoyo ru nigetha ukihituke haya na kindu gia bata muno makiria mwiruri wa Inooro TV uririkane angikorwo to nginya ume nyumba ndukaume angikorwo ta shughuli icio muthi no citoro muthenya wa rucio kana muthenya ungi no wega ugiikare mucie ndugagikorwo kiuma tondu nduyu ugucemania nao ugucemania na mundu agufore mundu agwikengero na maundu mangi maragithie na mbere tondu ti othe mararurungana ni undu wa maguta na tutuma kuri we Shoba no akigua maundu uria maragithie na mbere no horo wigie bururi wa Kenya mbeca iria ciothe twagite muthenya wa umuthi badi tutiwe mekwirana atia na andu aya matatu ndiwe muthenya wa rucio maundu uria magakorwo mahana kana hi no mugomo riu ni horo wa mani it is sad ni twate mbeca nyingi muno thiini wa bururi uyu na twacite niki twacite tondu he riria mugomo uyu uranirirwo na ngwiraga maita maingi ngiaria nie ndienda kwaria ta politics ndienda kwaria koni nie njikarire giti kiu bade ikarire ndingika atia kana Opio Wadai ndingika atia oira riria turamenyire ni gukorwo na mugomori nirio mucemanio uyu urekwo ungirekirwo nigetha tugiukirwo muthiri andu aya akorwo he solution ingioneka ri tukorwo tumiethete tutanakinyira mugomo nigetha to save the mbeca iria thirikari ingionganio muthi tondu turauga thirikari ndiri na mbeca na ninge irora wona barabara uguo turoranio itari ngari raini ya gutu ni kuga thirikari ni rate mbeca na kimwana inchi uria umira muthenya agathie gwetha kindu gia kuria o imagine umuthi hena andu na ni waingi thiini wa Kenya mariaga kiria mona muthenya ucio no muthi gutire kindu marona unjire andu acio megwika atia mugomo uyu ngithie thiku igire gutwike matikuma nja thiku igire riu tiganya na keicio ciraumira kuhita andu onaya me nyumba tondu riu ndungigikwira nyumba nona ni kumira ukumira waumira uguthie ku ukwambiriria gukorwo na haro so thirikari ni irari na wigiririki kumoira kuma muthenya ura kwanirirwo wa gucemania na methe kihonia undu wa keri ni ndathikiriria ngaigua tugicompare bururi wa Kenya na mabururi maria mangi no njiraga andu ruo ruriaga mwene tugaga na kuri tutinda mtaani atiriri thukuru njega ni iria mwana waku urahituka tondu na gikorwo thukuru iria mwana waku thukuru njega muno na ndarahituka ri no ngie thukuru ya hau nja hao day school na ni anyita iri thukuru iria njega girite iria mwana waku urahituka umuthi tungicompare Kenya na America
tutira compare na githungu uria twitaga like for like niki ni tari uguo tuikarite haha twina bwana muciri twina nie na twinawe wewe na nguku 10 uyu ena nguku 5 na nie ndina imwe tucoke tuherwo watho twirwo atiriri no nginya tuthinje nguku imwe nie ngimwira tafadhali ndathinja nguku imwe ndire ona kige gutigara we ukerutiro no kera andu atiriri ona nie ndiragithinja actually nie ndirathinja igiri no urathinja igiri tondu wina 10 we urathinja igiri ni gutigwo na 3 nie ndathinja mwe kindu gutigwo nakyo economy ya Kenya hana uguo America ri Kenya tu importaga nginya toothpick ya kawaida America mundu umwe aruta wira ri arihagwo $20 per hour so andu aya marariha goro maguta kuma kwi wingi fulani no ithui turariha maguta turariha na goro kuma kuri unyihu so mu America kiriha ri mahinyiririo ni maundu mao ma maguta ri ni marateithika ni undu mena production ni maturaga ngari ni maturaga indo nyingi muno Kenya mundu wa kawaida hinywo ri ndari no ndu wa gwika America wathi thibitari nduriha wathi cukuru nduriha tu maundu twingi muno Kenya tukuriha maguta goro no maundu maya mangi mothe no turariha koguo ni tutige gu compare ati America na Europe mahana atia tondu kwiragwo ruo ruriaga mwene niguo gikuyu kiugaga na so no nginya tukinye handu thirikari itu itikire ndameririo guna rigoretwo ngiuga maita maingi umuthi turaria ta kundu thina uyu wathira maguta tha isi landing cost bei ya me na njiraga andu haha makagu take serious bei ya me landing cost ya me ina goro gukira bei ya maguta maria riu turanegenanio nimo macio ma April so tha isi tugwika atia tugukira uguo tukire muthenya wa mweri 14 ri bei yatangathwo ri ithuothe tukamaka nie nawe na thirikari ithuothe tumake thiini wa bururi no ni turamenya ati hindi yo maguta ni makathie goro thirikari yagirirwo gwika atia gwetha makinya magukinya umuthi matigeterere hindi iria tugukinya makinya mariku umuthi nigetha tugikinya mwena uria ri tutikana hurwo ni mushangao twambiririe kurania tugwika atia tondu agikorwo thirikari ndio igwika atia ri na ni ndio igwika atia ri mwananchi wa kawaida eguteithikira ha Nairobi ni imwe ya tauni iria ciunganagia magoti na njira nene o muthenya wa umuthi nduka nyingi ni hingie ona ndu ngihingura wira waku ukimenyaga maundu uria meguthie na mbere thirikari ni ibatie kwiyuria ciuria ciegemaine na renge igoti riria rikura umuthi igoti riria rikura thiini wa Nairobi umuthi ni igoti inene muno ndakwira turate na billions tutirate na shiringi na bilioni ni ire wigua ngira andu tondu mati andu moya ta kaundu karaithi ingikwira utare bilioni umuthi ku uge 1 2 3 ukarikio ina miaka 33 ni ukauga bilioni ugirwo ri shiringi 10 o muthenya ngiri 10 o muthenya ugiteaga uku ni miaka 277 ndukani na bilioni so ngitukiario horo wa bilioni ni kindu kinene muno na thirikari irate na billions umuthi riu turauga tiga thirikari gute bilioni utare thirikari ni ate bilioni na kimwananchi wa kawaida uri urokaga tauni gwetha kanyamu angiria nigetha ara o rucini akona kindu gia kuria na akenda kindu gia kuria nie ona thina wa kuria ndiramaka muno gicimu umuthi ri ti ate thirikari ate mbia cigana ni andu aigana makurara matarite umuthi tondu matinona kindu gia kuria na mangikara matarite thiku cigana tondu riu ri na maga kuria umuthi ri rucio kiroko kera mundu ucio atia ciana cia mundu ucio ikirira hau ni ngaragu ri mundu ucio ndakumira jana na ethe mundu ahure ngeta kana ethe kundu agithie gukohora indo ciene na kungituika andu acio ni eri atatu ana ri bururi wa hana atia no nginya twethe interventions umuthi ta thirikari tumenye uria andu manginyihirio maundu ruo ruru na rwamba ruru rwa maguta nigetha tutigithie andu kumira na kuigua mena matukuya na mari mundu wa gwika na thirikari vukuthira kwa bururi guthiraga kaundu raithi muciri ni njui mbeu njithi na mbeu njithi ingi muno makiria ni aria marambia kuigatwo mawira tondu mawira makwandikwo magithiete mathirite undu uyu wigie maguta ndugutuma mbeu njithi nao macoke makinya thutha makiuge riu na kawira kau ndikuiga uhoro wa ma ni ucio wauga na ni ngukwirite hau mbere ngakwira ati kiria thirikari busy muno ni guthondeka industry ya guns tondu ungirora uria turona haha kamera-ini ino itu ndungikora acũcũ na aguka mirurungano-ini ino ni mbeu njithi aria makoretwo makigeri kwanjia kwambiriria muturire no environment iria iho ndirametikiria na riria bururi ugukorwo ati the microeconomics citireka wega ne kuga ati turathondeka crisis ingi nene inwaiting na ngukwirite gicimu ngakwira hena anake aria magutema wira umuthi to he kambuni cikuhinga ni undu wa ndithuru kugia goro he andu mundu umuthi ukuiywo
andu aria arandikite 10 mage mawira koguo kiria tureka mbeu njithi tha icio ko kwi kindu kiritu muno Kenya ni gukorwo wi mundu mwithi urageria kwiyambiriria muturire-ini iyo niyo investment iria nditu muno tondu kirikia nyingi kwanjia wira kanjo ni ukire maundu maria mongi mothe ni mokire na nikio ngirora the political space ya bururi uyu witu gunism ni thiete na iguru muno ni gukorwo idolasi aria mekuo ni ngia mbeu njithi na mawira ni maremire nginya kwambiririka koguo thirikari ni irabatara yuke na a quick intervention ya maundu maria megie mbeu njithi na imwe ni production. If at all thirikari ino ni ireciria muyuthi wa Kenya, we need to encourage production nigetha kambuni igie nyingi mawira magie maingi na ona product iria kambuni ici iraruta ciandike marketers ingi but if at all thirikari ino ina badizo ya go castrate production gutire handu turathi na hihi rege matanya maku megie mucemanio ucio wa badi na anyiti itemi thiini wa sector citiganite cia ukui we niki ureterera kuigua hwaini wa muthi bure kura imenyagwo na matu maria tuona hau tuona ati badi na wadai maratwira gutiri undu twetereire mugeni koguo hakwa tha ici nie ndira expect anything new kuma kwi Opiyo Wadai na John Badi no korwo ni nie njurio expectation ya mucemanio uyu wa umuthi twagiriire tukorwo tukiamba kurania maguta maitu makinyite hau niki before tukite kuari uhoro wa maundu maria externally twambe tufakte maundu maria internal na angikorwo the dealing iria iho ya maguta ya G to G ni yanjia kuoneka ino rituri twiyurie kana ni ihinda riega twambe tucoke kuria twari na importers marehaga maguta bururi-ini moke ni undu wa competition ni tumaga bei cithie thi koguo twambe to encourage competition namba igire before toke kwanjia kwira andu gutire na hope reke turanie ati is it necessary to tax andu the PDL iria ikoragwo maguta-ini the 30% ya cost ya maguta thiini wa bururi uyu irathie thiini wa magoti mau tha ici ni necessary kana ni tukorwo na andu no tuwe igoti no igoti riri ritiratuteithia ni twirwo horo wa ni badi ni atwirwo horo wa stabilization fund ino ri to makira kiuga ni area iho etigairite bilioni 5 trust up to end of this financial year ne atwire ni mechanism iri kumenayo ya kurehe stabilization fund ne matwire kana pressure area makoretwo makiheo ni IMF ya kweheria subsidy kana meride kweyeherania na pressure yo tondu kiria kiratu haunti ta bururi ti haro ya Ukraine na America no Iran na America kiria kiratu haunti ni policy iria thirikari ino yekirire uria yethire kioya maroni na kiuga maririhagwo na fuel levies koguo maroni maya no muhaka twikirwo igoti ritu na unless macoke kwirenda cia itu aria ni International Monetary Fund mamere riu andu aitu ni makaire muno na riu ri ni tukwamba kwaga kumarenga igoti no inyue mutukiriririe gathire kanyu no tugeka atia tondu mugogo hario tendereire ni International Monetary Fund tondu yo niyo ndamathi area nene muno nayo imurikite sector itu ya maguta koguo Wadai na Badi ni mete stakeholders aya after o maikarite makamba kumenya niki kiratuma maguta maitu magie goro na mamenye ati ungithie Busia uruge Uganda maguta maitu mena raidi kia mwisho fiu shoba itanaikaria Gathoni ni horo wegie mbeca ici ciothe turongania na maguta magoti ma maguta kurari na infrastructure fund tureragwo horo wacio the quota ya tanie ni tukirengagwo mbeca thiini wa mishara itu mbeca ici ciothe ona ekioya thirikari ekioyaga magoti maya mothe Wanjiku ni aramona ni arona wira ucio ni guthina uria twinaguo tondu magoti ti muthina magoti ona mabururi mamwe maria twitaga Scandinavia na Nordic countries na guku Europe angiona ni marihaga magoti maingi gutukira 50% ginya amwe 60% ya mushara uria mundu arona no nao thukuru thibitari nyumba thitima ugakora ndurariha so ona kiria uratigirio no ngitigirio 30% ri ni mbeca cira kuigana tondu ni mbeca cia kuringi cia starehe cia kuria na starehe tondu ginya andu aria matari kwendu gia kuria ni gukoragwo na indo cietagwo food banks mathiaga mundu akandikirwo akaneagwo irio cia kuria na andu aria makoragwo street ini gutiri mundu ukoragwo kihuta na gutiri mundu ukoragwo agikua ni kurwara murimu ungirigitika so thina uria tukoragwo naguo guku gwitu Africa ri ni ati he kindu twagire gwika
kweheria kindu gitagwo corruption na niĩ nĩ njĩraga President Ruto na thirikari yake ona no ngoda twire njugaga nginya thirikari-inĩ ya Uhuru ngauga atiriri ona president yage ya gututigira kindu kingi maundu maya mothe metaga flagship project atwehererie ndamathia itagwo corruption ungumania ati wathi office iri handu ni ukuona kiria kiagirire wathi akoni siasa ici twikagwo muthi nie ndirarugama giti kia ubunge kuria Kirinyaga Central niki kingituma mushara wa mubunge miaka 5 ni milioni 60 niki kingituma huthire milioni 200 gietha giti kiu niki ni undu ni ndiramenya ati ndaingira kuu ri ni ngona mbeca icio na ingi nyingi riria tukeheria maundu ma muthemba ucio ati MCA ndakahuthire milioni 20 kurugama ararugama milioni 20 ugaciruta ku mushara wake ni milioni ringi 5 mwaka so agikorwo ni arahuthira milioni icio ri ni kuga atia turageria turera andu tukirugama ati riria ngona ndirarugama mbeca icio ndirahuthira mbeca cia muthemba ucio ri na gwiragwo mundu murume ndaheagwo mutumia ndaheagwo wathani na ndaheagwo mbeca ungikorwo waheo indo icio ithatu umenye he handu uhingicitwo so ni kuga mbeca icio ndaingira giti-ini no ngacicokia ni ngahota kwaririria mwananchi so President Ruto korono ahote na thirikari yake na ninjui no mahote tondu aikorwo maugaga Talanta Stadium ni gwakwo na igakwo ri auga riro ni barabara ni tugwaka tukai ugakora matinga me hau ri no kuga corruption ni guthira aingiremo angikorwo no matwehererie corruption gutiri mundu Kenya angikamuria anything tondu we wathie kuria wagirirwo guthie ni ukuona kiria wagirirwo we wathie kuria wagirirwo guthie ni ukuona kiria wagirirwo na system cirute wira so ndamathie ria twinayo ni corruption mbeca ici urarengwo mbeca ici ndirarengwo mbeca iria Mukenya ararengwo ititura andu ni undu wondu ungi ni atiriri ciarengwo cireka atia gutiri undu turona andu eri atatu mena mbia tukona andu ana 5 magithie na ndege na helicopter na kimwana inji wa kawaida ginya irio cia kuria ni rugano undu ucio ndungitwarana mutikitwehererie cukuru we vivi mutwehererie thibitari mutwehererie tumauru tungi mukiria ici ingi thank you Shamba thank you Bushiri areketa betuthie mwena uria ungi we Gathoni wa Jehia na kiakiri na Shamba na no wega Gathoni Shamba na kiakorwo gitwira maratanya ki tondu ndaigua kwina mucemanio na nyitite mi sector-ini ya ukui mathaa-ini ma thaa 10 Gathoni. Thank you muno Geshimo na ni mwagitutwarithia wega na togwo watariria ni ati mukiro yugi tukiri ona Evans Somba chairman wa LA Trans na eno ni sako ya matatu guku thini wa county ya Nairobi. Evans ni join wathikiriria miario kuma kuri minister matiganite ni tuigwa kuma CS Opiyo Wandayi kuma kuri CS John Mbadi dio kuma kuri miario yao tawaigwa kuri na kamwene ni ka maundu kwagira kana ni maundu mari kuoya kuma miario yao ni ndathikiriria ndirona unduma ndona mwene ni wothe ona mucemanio ucio aragwa ni aretana thaa ici unginjuria njui ni wa wira uriku to kire kiarehe mugomori ni kwaica kwa maguta na no gutangatha mangatangathire Friday na mugomo raingira mangieka wegai matangathe ni magwa na mugomo no wekatia no athira koguo nie meyo meario ndona ina njira na ndona nginya ina faida tondu ndevatie tondu mugomo kianjirira ndiari ho meario koguo na thaa ici tutirani ndi meario korwo ni manjuria mangiatangatha o maguta maikuruke o uguo tu na mugomo ukiothirite koguo icio no to story tu ile palikuwa pakawa utiri undu tura expect ya atikina njira na ne toigwa minister wa kigina kiuga gukinyiria haria hakinyete uhoro wigie kugwithia magoti arauga kwahota gukorwo na mathino na marito makiria gukira hihi wendi witu ta Kenya uhoro wigie kugwithia magoti negetha thogora wa maguta ukorwo ugikuruka ni kuga ati makiria kuri inywe aria mutumite bururi ukorwo urugamite ihinda riri ni kuga tuguikara ugu kana hihi mucemanio ucio gugitano hwaini wahota kugia na maciaro ni ndathikiriria bandiri itataramenya niki areka thiini wa giti kia finance to tikuga maguta no gukwena magoti maria moyo thirikari thia all over koguo turari uhoro wa kiria thondeke hau ni hena thukuru ni hena ngathibitari ni hena kaigoti no ria maguta peke yake turari uhoro wa maguta no kui no kinyaniria na faida iria ikuo na athara iria ikuo thaici koguo tukiuga eheria ri ureherio haha tigwo na macio mangi na twauga to kinya maundu mothe thaici makorwo magithie ure mabati ukorwo magithie he maundu mambaka kurugamio kidogo
tondu ndamathie no ihambere ni akira mundu ni amukenya na maundu mari uratwira ni urenda gwika ri urekira to mukenya ndukiambe wiziri horo wa mukenya uria mutoro wake gokorwo githie maundu maya meterere akwa ni mieri iyo iri kana etatu kana na mambe marugame then from there we will proceed. Secondly, no maisha ndege kuma maguta magutweka ni mara haisha ni mamenyire ni mara haisha ona Friday tana kinya bere magite kwa isha ndege mathie magapangeini ni kina kuna G2G icio mara tuhe horo wa G2G to ni tureherete thina uyu tha ici ni undu wa G2G icio thina wothe witu wi hau kuo turi o hau na wendu wa mukenya ni magoti makorwo makigwithio nigetha thogora wa maguta ukorwo ugifacirirwo kana ugikaikuruka undu mundu ekukohota gukorwo agikinyaniria mihango yake ya o muthenya no ni tuiguire minister akiuga matigutua matua magukenia muingi kuria kungi kuhiguke ru kuhana ta miena yeri ing'ethanire mukenya arenda o thirikari irauga tutingihota ni undu wa maundu maya na maya hihi mucemanio uria ugukorwo ugikinyane ugikwo hwaini agikorwo ni ugukinyanira ma minister atatu ni maugire arugamiririe a ngari cia ukui wa muingi ni megukorwo magitwo mucemanio-ini ucio korwo ni ukorwo hau wita mundu wa matatu ni maundu mariku na mariku ungitwara metha-ini awathire maundu magutwara metha-ini ni maguta mambe magwe uhoro wa gutwara metha-ini gutikire turatwara metha-ini na tutiraria turi andu a matatu turaria twita Kenya kugu uhoro uyu twinaguo ni wa a Kenya na no hoya a Kenya aya marathikiriria ona korwo andu a matatu no mathie mauge rucio tucoke barabara no ndimere a Kenya mutigoke kengari thi cikare hau mugomo thio na mbere kinya maguta makagwa ngiye maguta makagwa nirio andu makona faida no so far sai gutiri mundu expect faida o yothe na gutiri mundu expect undu o wothe ugaruruke kugo maundu ti mega na matigwe matiagira Evans ariria mukenya uria hihi ukurokete ageciria ni egukuo ni ngari athie na mbere na mihango yake o muthenya kana mundu urerigirira hwaini ni egukuo ni ngari nigetha akorwo akiinuka kana hihi mukenya uria utaramenya rucio ugukaroka atia mwire kuringana na inyu muri andu a matatu muramwirira atia muthii ucio mundu uria kwanza wetao ni thai cianjiririe thabari ambe inukage to nona gutire kundu gwa kugera kugutire ngari tungi promise thai ciati ni guka kumuoya acha ni anjiririe thabari gutari kuratuka na ni arona barabara uria kuri kugu athie ugite ubu niguo kuri uhoro wa rucio tugweterera report yo ya hwaini iria ni ndira na mwihoko o wothe tondu akwa maguta matiragwa ndina tongoria ndienaga kwaria tondu mekuo ndina tongoria kwaria nene kungira koguo njetereire ore mekuga ndimathikiririe kuma hau a Kenya niyo mena hoti na niyo mena hinya ni mekumenya ore mekwamwa tondu muturire ni wao maguta ne mao niyo meguthie kugura makuruga niyo meguthie kugura nyanya na itunguru na kila kindu koguo twauma haha ona mucemanio ucio wetanwo makimenya mathie makimenya go ati kwamba megucoka mihuko yao kuma kuria fea kuria na kunywa na gutura to gutiri undu uragaruruka no ruko thirikari no ithie haria tha ici as my brother said mauge gutiri thukuru ni uguo ni bure vitari ni bure ni uguo at least not kwe magutari ona hena kundu maratuteithia no riwa kwa maundu maikarite gutiri guteithika turateithika ni maguta magwe hau ni hoturi Thank you muno ucio ni Evans Somba na ni chairman wa LA Trans na ni sako ya guku Nairobi na ni akigwa mwiroreri arauga we ndari na mwihoko muno na miario ria yothe ngikorwo gibango angikorwo thogora wa maguta ndugukorwo ugiikuruka tugucokeria ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithwe okuma hindiria ciambiriirie thaa 5 nginyagia thaa ici cirorete thaa 8 cia miaraho ni tugithie na mbere na umemerekia uyu wa mwanya wa gukumenyithia uria maundu maikarite kurumirira kurugama kwa mihango ni undu wa mugomo wa matatu ni undu wa thogora wa iguru wa maguta ni njitagwo Gathoni wa Jehia na mukirore ungi wa studio Thegio Gathoni thegio kuri mwiroreri wa Inoro TV hau niho tugukinyia tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi no ndugakiriganirwo Kate Muthoni ni egukorwo agiuka ndagika citari kunene nigetha agutwarithie na mbere kumania na riu nyuma na Apid Muchiri kuma kuria Kinangofu mwana wa Nyandarua na ningi Martin Choba uyu ni mutaramu wa maundu megie wonjoria na ningi munyitite mithiini wa sector no thegio ni undu wa kahinda kanyu na mathaa maingi muthenya wa umuthi na ningi ngwihokati ni Timo Joseph ugena miarahuko miega
goko ni kwa Fahari Homes na twina tawa ndusura kai we goko Bakabrinyo de goko ma no reke nyambe nyendie mugundo uyu ni sawa Bakabrinyo kaire tugatha kandu tige gutindo haho kinogithia tutithio nyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira goko Fahari ni njigagirira ini gutire mundu tarenda gwaka goko Juja Farm tarora uyu no uyu ni maneiba nagi no maroka na riu we ni wocereirwo goko ni Juja Farm o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari cie goko na thogora ni kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Nevers building 3rd floor office number T7 Nyinyi wa Ndundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kimera giki kia urimi wa mbembe ndugetikire hathara urimi-ini waku gitira magetha maku kumana na ngonga kana magunyo maria mariaga mbembe huthira Password 5.7 WDG ni dawa ina hinya na irutaga wira na ihenya igatiga mbembe ciaku itherete shwa ikira gramu 5 tu hari bobo ya lita 20 ucoke uhuirire mathangu-ini haria magunyo mehithite Password 5.7 WDG ni kifoko Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Feel at home. Mokoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespin hizo chapo. Mzae. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Kwegera gutire na murata ta Jesu tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*277#. Secret for brooding ni joto. Ndio kuku ikue kubwa inahitaji joto ndio increase the rate of metabolism. When the rate of metabolism in the body iko juu, growth rate ya kuku inakuwa iko juu. Involve daktari wa mifugo kwa ukulima ili aweze kukuongoza na kukusaidia. Farmers who are poultry farming right now, they are the next millionaires in the country because we are selling, we are overbooked, and the bookings are continuing. Wagwan riria waigua nyimbo mwakishia gwetwo niki gikaga meciria-ini maku mwigangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara ngetwo Jonatu Gĩkonyore kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Swals ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagikinya muthenya wa Friday tuga pose gurehere Fashion Friday mehumbire ya kiriu. Look what the hot body can do. Ni mwigangaro Inoro TV. Tuikareta mutumia ucio mutumia muge mutumia ngatha mutumia ucio ra balance ni ndirarera at the same time ndina kondo ndiratuma haria ndina gatiri ndiraigithia ndina gatuka gakwa ke haria. Fanikisha era support atumia na turama support in accessible financing. Besha urahota kuoya kuringana na uhoti waku tugukuria turagukuria wealth yo ndirabatara gukorwo protected kwoguo kwina insurance solutions. Kĩũria
Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigemaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika Feel at home. Mokoro, kwani wewe ni DJ? Mbona? Kuna venye umespin hizo chapo. Mzae. Ugali na slab. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Muriega ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Ruai Plaza kana tuhurira thimo 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Arsenal ni mabingwa. Tumechukua kombe tena. Mashabiki wote simameni. Imbeni kwa nguvu, leo ni yetu. Ni nyekundu na nyeupe. Ushindi sherekea. Ipia liko nyumbani. Dial *811 415# to get Arsenal ni mabingwa. Atumia nio ituge itemi riao ritingihũthĩrĩrio makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Guru karime igakirite kari muhu wambe ukorwo wina kioneki kiu ukione wega very clear in your mind ni uwi kuria toneti tutu na turatathi tutu tumaga netire era huthika muno bururi uyu na andu gwikira tomatunda na nikio ro muthenya turoka ha gwitungumania iganda-ini maofici-ini ona ningi thiini wa sekta ya juakari. Sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete kindu quality ri ithuĩ ngĩtukenia tukihe mũrĩmi ona kene gucokia ngatho tondu kuno kiria gwethaga na tondu tari erago ni muigire ni turoke tukageria ringi ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi ke njuge ũguo in general kinyitanĩra naniĩ Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Wagwan riria waigua nyĩmbo mwaki cia gwetwo nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku
mwegagaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jona tũgĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Swals nĩ akinya nyĩmbo nĩ mwaki na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga post ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Nĩ ũkwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia. Ngeithia ngaihũrĩra ngairũ. Aciarire njamba. Ĩno ngakĩra nĩyo gwĩkara nayo. Tũkambe tuano gari ni hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ũcio ikaraga kwanyu no. Hakuga kirikaire tukawira. Ni moko maya mahana kuruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma family. ATM ya thogu. Ni ndĩrekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itienda gwa. Central Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Mishesheni ya Inoro TV. Gatho cia mwanya mwega na twihago kumenyithia maria marathie na mbere kwiyumiria miena itiganete iya bururi kaingi mohoro tureha thaa mugwanja no kuma na maundu maria marathie na mbere ni twakorwo tugicererwo no tuguthie na mbere gukonia maria marathie na mbere kuhanika na makiria makonainie na mururungano wa ruhonge rwa matatu uria urathie na mbere miena itiganete iya bururi na ni mururungano wiyukitio kiumia giki na njira nene thutha wa ruhonge rwa EPRA kuongerera mathogora ma maguta kuria fetro irakoreirwo ikiongererwo na ciringi 16.65 nayo ndithero irongererwo na ciringi 46.29 na koguo ni kuga ati thogora wa fetro urakorirwo kuma ciringi 197.6 gibugu nginyagia ciringi 214.25 naguo toka kwe ndithero irakorirwo kuma ciringi 196.63 nginyagia ciringi 242.92 na hau niho thina uria ucungiririe miena itiganite ya bururi gukorwo na mugomo tondu ruhonge rwa matatu aingi ao makorwo makihuthira ndithero iria ihinda-ini riri rurete gukinya ciringi 250 hari lita na ni tukorwo tugikia maitho miena itiganite ya bururi no ngamba gukunyita ugeni mohoro-ini ma Inoro miaraho ni njitagwo Kate Muthoni. Lero tukianjĩrĩria mohoro maitũ tukwamba kurora kuria kaunti-inĩ iya Nyĩrĩ kuria mwandĩkitwo wa mohoro Theuri wa Mbogo ehandĩte cemba nĩguo gukorwo agĩtũrehera uria maũndũ marathie na mbere kuu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩ kumwe gwa kuria gukorirwo gukihutio na njĩra nene nĩ mũrũrũngano wa ruhonge rwa ũkui wa matatu. Theuri angĩkorwo no ranjigwa tũtarĩrie uria Nyĩrĩ kuhuana. Thengi muno uranyamukira wega kuma thiini wa barabara ya Gakere na guku ni kumwe kuria atwarithia a bodaboda kana akui thiini wa security ganite makoretwo maigite miro yao thi magitetia nyongerera ya maguta nginyagia biacara ni ikoretwo hingitwo muthenya wa umuthi nginyagia ahuri biacara no magitetia thogora wa iguru wa maguta uria thirikari irakorwo igikinyaniria kiumia kituku kuria irakorirwo ikiongerera dithero na fetro na gikiro kinene tukokinene na akui kana atwarithia a bodaboda thiini wa tauni na Nyĩrĩ makijire hihi niki gitumite makorwo makigoma na himu gomo ni gukorwo githira hamare twajitagwo Kimani inde mutwarithia wa bodaboda na ino niyo stage yakwa haha ndogamite muthenya wa umuthi ithu twarugamia nduthi tugaiti gukua tondu gutire hindi turigikua hindi ria andu aria angi mena guku barabara maandamanite nduthi citu ihurwo na mahiga ithuĩ na tuumizwo tuthi tubarwo kana twikwo maundu maria mangi koguo turacirikiana na Wakenya wenzetu kuma handu hothe Kenya yaruma tukiuga bei ya maguta iguithio tondu hindi bei ya maguta ino yongereirwo ihinyiriirie mundu wothe umuthi ti mugomo wa andu aria makuaga na niguo andu a Kenya mabatie kunyita wega muno umuthi ti mugamo wa andu aria makuaga ni mundu wothe ukuagwo mundu wothe ukuaga na mundu wothe uhinyiririo ni maguta maya na njira imwe kana njira ĩrĩa ĩngĩ koguo nikio tumirite haha tukuga tukurugamia mawira maitu tutige gukua tutige kuruta wira
nigetha tuikie kiriro gitu kuri president wa bururi witu wa Kenya na bunge ra twathurire taswa guku gwitu Nyeri mubunge Maina wa Mathenge watwirie ni uri ukaga guthikiriria andu na ni uri thikagiriria andu ugathie gwika maundu maria marakwira twenda gukuria kiuria kimwe tukiuragia president kai guthikiriria guku gwakinyire ha kai mato mahingikire mwakinya bunge riu mutithikagiriria ki mutithikagiriria andu ada marakwira bei ya maguta ndikongererwo nitwonia mubunge wa Kiharu nitwonia mubunge wa Kiharu mundu gwitwo Ndindi Nyoro andikire speaker wa bunge marua aramwira ndaguthaitha speaker wa bunge wite bunge kuma kuria mathiete kuhuruka kuma kuria mathiete rutha umete moke macoke bunge makire maguta zero rate na riu niro ihoya rito muthenya wa umuthi maguta ni macoke zero rate ni tweherio igoti riri rinene ria maguta thengi muno ngogeni na mundu gia hagu hihi nona nyita baru mugomo wa urirathi na mbere muthenya wa umuthi ni muno ndira unyita baru muno na kauga atiriri president ri arore uria bururi yohana na president ri tuna address Ruto na tukiaddress Ruto tunamwambia kama baba wa taifa aangalie venye inchi iko sahihi na badala ya kushida akipigana na watoto na akipigana na raia na akipigana na watu na akifunga biashara za watu kote nchini na akisimamisha nchi nzima kwa sababu ya kutokuwa na kutuelekeza vizuri, a step 2 down, atoke katika hiyo kiti kwa sababu tumeona kweli kabisa hawezi na tumempatia nafasi kwa wakati mrefu sana. Na sasa badala ya ashinde akingangana na hawezi na kutoka tangia mwanzoni hajaweza, a step 2 down, aachie mtu mwingine mwenye anaweza hii kazi. na hii weta Mukenya wakaida hutitio te nijira ni thogoro wa maguta kurokia batera. Ohoro wa maguta ri, mambo ya mafuta naweza sema hivi, Ruto hawezi manage mafuta. Kwa sababu yeye kama kulingana na venye iko ameshindwa kabisa kumanage mafuta kutoka wakati wa Kibaki. Hii mafuta ilikuwa inamanejika, lakini alipokuja alishindwa kuimanage kabisa. Na kama hawezi link na mataifa zingine zenye ziko na mafuta, hakuna venye anaweza tuletea mafuta from nowhere. Thenge muno tugitiriha tamutwarithia wa nduthi we uhutitio ni thogoro wa maguta kurora iguru ni undu wa mbere ni maguta ma ni mahutetie na njira nene muno to ni tani riu ni njikara gwitu mucie na guingira guku town ri ndumagira maguta handu ndiratumagira oko ni ciringi 200 o muthenya riu ndirabindwo njikire ciringi 250 nginya 300 riu undu ucio ndiriona ni uhinyiriirie na bado wira ona ugakorwo ri thi tondu ukorwo customer riria akorwo agiuka wa mwira ndirakurihiga na handu ndiramurihagia ciringi 50 ri ukona customer we tondu onake ndari na mbia icio tondu economy ritikiri atiriega uguo ri onake ndagukota gukorwo ngimukua kana agathie handu hangi uguo ni wingiwa ndirathirikana njira nene tondu ona riu tondu maguta mongereirwo juzi riu uria turathie ri ukora nginya indo mutu cukari ndo ciothe ukore ni ciambata tondu mundu athie haria ugumukumwira bei agukwira bei ni nyongerere tondu indo ici cigikuo okorwo nita kuma okorwo ni Mombasa kana ikiuma macamba-ini kuria guothe cirekorwo cikiuma kana Nairobi no nginya ngari ici ciongerere bei tondu nacio ni irongereirwo ki ngari ici kwanja komacio okorwo nita marori okorwo nita matatu ici uguo ni cirongereirwo bei na njira nene muno tondu diesel niyo itumikaga diesel niyo ikoragwo igitumika ni ngari icio ciringi 46 riria ciongererwo ri no ona nicio ni mbia nyingi cionganerio kwa mundu ucio arekira maguta okorwo nita ma 5,000 ugukora riu arekira ma 7,000 riu koguo indo no nginya cirekorwo cikiongerereka haha thi. Thengi muno no akigwira kuma kuri aikari na atorithia akifikisha bodaboda thini wa kaunti ya Nyeri makiuga mugomo no guthi na mbere nginyagiria thirikari ya President William Ruto irikorwo ikimathikiriria na kuma go kaunti ya Nyeri gicokia Moro studio ni egetwo Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri wa Mbogo nundu wa utoni uria maundu marathi na mbere kwigarura ku kaunti-ini ya Nyeri na riu tukiuma Nyeri mwiroreri turore guku kaunti-ini ya Nairobi mwena wa Roysambu kuria mwandikitwo wa mohoro Njenga wa Wambui ehadite cemba niguo gikorwo gitutariria uria maundu marathi na mbere kwigarura mwena ucio. Njenga agikorwo no nanjigwa na njira igwete tutaririe wiha no uria maundu mahuana na kana uthii no cokereirie mwena ucio. Gatho muno makiria Kate Muthoni wi kuri uguo mwena wa studio na ni turakwamukira na njira igwete twi guku uguo mwena wa Roysambu na haha twi thiini wa nyumba imwe ya gorofa haria tukoretwo twambite hema kuma kindu tha icugo ni tha
thaa 8 na 15 na dakika 15 tukire ha uguo kindu thaa thita thutha wa maundu gukorwo makirura muno guku thi kuona maabitha a borithi na arurungani matindana mbitika hiu makiria thiini wa barabara ino ya Thika na haha turi korwo no nyambe njehere hanini ngorwo ngikuonia twi haha uguo barabara-ini ya Thika na kuria uguo urona ni barabara iri akierekeire kuria uguo mwena wa Githurai na thaici uguo kiria kirathie na mbere gutire uthii uretikirio ni arurungania aria marikitie gukorwo mahingite barabara ino kuma kiroko kia umuthi na ari orona riu ni andu magikiinuka angi hihi ni hindi magiuka kurora uria maundu mahana no na ari orona riu haha uguo barabara ni aria mataretikiria ngari o yothe korwo ikihituka muona ithu ni tukugiritio hanini gukorwo tugikioya mbica ici twagikorwo kigia kanya ga guka haha uguo niguo tukorwo tukikihe mwiroreri maundu uria marathie na mbere mahingite barabara na mahiga thiini wa miena itiganite ta haha uguo mwena wa Roysambu ni hahinge na ta thaa ici mbica ino urakorwo ukiona hena andu aria makirugamite mukira-ini wa barabara marakigiria ngari iri gukorwo igikuhiriria haha tondu wa ukirugama ikigeria gukiruga mahiga maya iragikorwo igicokithio na no tuge hatiri ngari tuonete thiini wa mathaa maria mothe tuma haha uguo o tiga twarithia anduthi na andu aria maragigithie maguru na ngari maybe ngari ta ambulance na oro ndumwe na ngari cia mbiraru no ndagika nini uguo ni hauma na mbitika haha maabitha a borithi magikorwo magigi tengerania na aria maragitabania mururungano uyu mwena uyu no ni magicoka makorwo magigithie no thaa ici uguo tureterera tuone kiria kirathie na mbere na ta thaa ici uguo akorwo no wone hari uguo hena mundu wa nduthi uragikorwo akirugamio amu ni aroneka te gukoretwo akuite muthii na anake ayo ria mareka matiretikiria mundu akorwo akiruta wira kana oneke kai aragithie na maundu make ma o muthenya na ni wakiona ni acokithio uguo niguo kuhana guku uguo barabara ya Thika na Kate ni tukorwo tugigithie na mbere na kwamba hema miene itiganite tukorwo tukirehera mwiroreri wa Inooro TV maundu uria maragithie na mbere magikunukaga no guku kurigiceria gukuona ithui no tuthire maguru amu ngari ndingigikorwo igitikirio gukorwo igikira kuria kwina migiko itiganite no turagithie na mbere tugikionaga uria tugikorwo tugikiuma guku tuthie mwena wa Githurai kuria nakuo turerwo kwina ngari ikorirwo igigicinwo na haha Roysambu ndeto tutekirite mukonde ni ati thiini wa mbitika icio ciuma ho hena mundu wagikorwo akirathwo ni maundu tugukorwo tugikirehera mwiroreri witu na njira igwete mathaa mau megugiuka hau kabere no reke kwa ihinda riri nyambe ngucokerie mwaro ndiwe kana wina kiurio giothe Kate kuriwe Thengio muno Njenga ni ukorwo maitho maitu mwena ucio na muthie na mbere na kwigitira mahinda-ini ma mugithi na mbere gutonia uria kurathie na mbere mwena ucio ihinda-ini ri mwiroreri ndenda tuthie county itiganite kuria tukorwo tukirora kuria mwena wa Nanyuki turore mwena wa Mombatha o hamwe na kuria county ni ya Bomet niguo tukione na kuo uria maundu marathie na mbere na kwigariura Thengio muno no niguo gutarie tauni-ini ya Nanyuki gicikiro-ino kana stage-ini ya Nanyuki kuria rucini rwa umuthi ngari ciothe cio kui wa muingi ni irokire gukorwo ikirugamia mihango yao ota icigo-ini iria cia bururi na marakorwo magitetia mathaura ma iguru ma dithuru na ni amu dithuru ni ikoretwo ikikinyaniria ukui kana maundu maingi ma bururi na ihinda-ini ri gukorwo nginyitanira na anyiti temi sector-ini no makoma kenjira hihi ri mararakitwo uguo niki na ukui urituhitio uguo niki ni undu wa kuongerera kwa maguta maya karibu sana thini wa Inooro TV utire maritwa maku na unyitire ha na murarakitwo niki thank you muno kwa maritwa njitwa Ngunjiri Martin na nie ni chairman wa Naicio Sacco ne ya ukui tukua kuma Nanyuki guthi Nairobi na kuma Nairobi gucoka guku turarakitwo muno ni undu wa thirikari kuongerera diesel na no diesel niyo ikoragwo irugamitie bururi sector-ini ya ukui ona iganda-ini ona maundu maingi ni dithuru ikoragwo ikirumirira kuongerera kuria kurongereirwo kwa dithuru ri ciringi 40 iguru
nĩ mbeca nyingĩ mũno ũkĩringithania, na nĩkĩo tũrauga atĩ tũtingĩhota kũruta wĩra ũyũ tondũ hathara yo yothe ĩracokererio mũkui ũrĩa tũkuaga gũkũ. Koguo ithuĩ ta ahũri a biacara ya matatũ twĩna ruo rũingĩ mũno tũkĩra thirikari no nginya yehutie VAT, nĩ yehutirie ya 16%, rĩu twende nginya 8% ĩrĩa ĩtigarĩte ĩtigwo ĩrĩ 0% nĩgetha bũrũri ũhote gũkũra. Without that mũgomo nĩ ũgũthiĩ na mbere na tũtiragũagũa, twauga tũtigũcoka wĩra-inĩ, thirikari ĩtaikũrũkĩtie ndithũrũ. Ona mũgomo ũyũ ũgĩtihagia biacara cianyu tondũ mũtiragĩthũkũma rĩ, hihi no ũhote gũkorwo ũkiuga gũkinyĩria thaa ici gũtihĩtie biacara ici cianyu na ikĩro kĩhana atĩa? Nĩ tuge 80% ya wĩra witũ rĩ thĩ tondũ mũthii ũrĩa tũkuaga rĩ nĩ mũthii ũrĩa ũcaragia mbeca kũringana na mawĩra macio ma kwĩharĩra, nĩ mũrĩmi wa kawaida. Koguo rĩrĩa mũrĩmi wa kawaida hinyĩrĩirio rĩ na ndithũrũ nĩwe kuĩte kila kitu rĩ, no toka sekta ya ukui no ĩkathirika mũno makĩria. Koguo tũrauga 90% ya wĩra witũ ũrĩ thĩ, na nĩkĩo tũrauga o rĩngĩ thirikari no nginya ĩgũithie ndithũrũ, twehuterie VAT ĩkorwo 0%. Okay. Yes. Asante sana nĩ ũndũ wa mahinda tũgũkorwo tũgĩkinyia hau, na toguo wakiuga nĩ atĩ aonjoria makoretwo makiuga thirikari no nginya ĩgũithie VAT thĩinĩ wa maguta nĩguo biacara ĩno ĩrutĩke, nĩ amu mongerera mathogora noguo marakorwo makĩongerera nginya mathogora ma akui ma athii arĩa marakorwo magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Ihinda-inĩ rĩrĩ no ndũgama kũrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki, maabitha a borithi makĩgeria gũtharania ikundi cia mũingĩ iria ciakorwo cikĩiga kũndũ gũtiganĩte. Noguo nĩguo kũrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki ihinda rĩrĩ, no ndũgamano gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi, na tũgũkorwo tũgĩkinyia hau. Mathukuru maingĩ matinakorwo makĩrokwo kana ciana nyingĩ itinakorwo ikĩroka mathukuru, nĩ amu ona mbathi cia thukuru nacio itinakorwo cigĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte kuoya arutwo na gũkĩmakinyia thukuru. Ũguo nĩguo gũtariĩ taũni-inĩ ya Nanyuki ithaa-inĩ rĩrĩ, na nĩ ũndũ tũrarũmanĩrĩra naguo nĩguo tũkorwo tũkĩmenya hihi maũndũ ma gũikara atĩa gũgakinya hwaĩ-inĩ. Ngetwo Gĩthuĩ wa Irimũ ngĩmũcokeria mwara ũyũ studio. Thengio muno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe arĩa makĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui nĩgetha magĩtwĩre o ta arĩa magĩkoragwo makĩnyita itemi rũhonge-inĩ rũu makoretwo makĩhutĩtio na njĩra ĩhana atĩa nĩ kwambatĩra gwa thogora kana kwa mathogora maya ma maguta. Kwa marĩtwa njĩtagwo Evans Ngugi, mũciĩ-inĩ Mũrang'a na gũkũ njũkĩte wĩra. Niĩ ngũbatiĩ gũthiĩ taũni njumĩra kuma thaa 11 no tũretha ngari o kahora no tũtirĩ tũrona, no ngari iroka no ciroka cinjihũru. Ũndũ ngĩhimiza thirikari nĩ atĩ manyihie maguta tondũ kila kĩndũ maguta mambata, kila kĩndũ no nginya kĩambate. Manyihie maguta, na tũrauga thirikari ĩno nĩ ĩtũnogetie tondũ indo ciothe ciambĩte kila kĩndũ. Ona wathi kũgũra kĩ, ona nyanya ĩyo ũrathi kũgũra nyanya ĩyo, ũragũra nyanya ya gĩbaũ ũkarigwo nĩ nyanya ũkũgũra kana nĩkĩ. Tondũ kwaria ũhoro wa maguta matũrũka na mathirwo gũtirĩ kĩndũ, tondũ kwaria ũhoro wa mongerera andũ aya othe mokire haha mabangĩte raini na mabatiĩ gũkorwo gũkinyĩte mathaa ma wĩra no matirĩ maraki. Hau hana atĩa? Kwa majina naitwa Harrison Jokikali, na hii shida ya mafuta ambayo imekuwa hapa Kenya ni kitu imeongelelewa tangu serikali ilipoingia katika uongozi, na mara nyingi ni mikakati ambayo haiwekwi ya kuzuia ya kukatel mambo yale yanahusika ya mafuta. Wakiulizwa ni mikakati gani wameweka in case kwa wakati mmoja kuamke kukiwa bahari yote imechafuka, ni mikakati gani wameweka in case kuamke siku moja hizo kuna mikakati wameweka ya maana. Kwa hivyo naona hii shida ya mafuta Kenya wasimamishe wizi, corruption ni nyingi sana, na taxation ili mafuta kwanza yashuke. Hakuna siku mafuta ishawe panda na shilingi 46. Hiyo ni kuonyesha kana kwamba haufadhili wananchi wako. Vita zikianza walikuwa wanaona waliweka mikakati gani juu vita zikianza, waliona hizo vita zikitokea waliweka mikakati gani juu kila engine mpaka iwe inajua kana kukitokea vita vitu fulani zita kuwa affected. Thengio muno, acio nĩ amwe arĩa makĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui magĩkiuga nĩma kwambatĩra kwa mathogora maya ma maguta nĩ kũmahutĩtie na njĩra nene mũno, na magĩthiĩ na mbere na gũtanya na kũhoya atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na nĩgetha ĩgũithie mathogora maya ma maguta. Thengio muno, ndirĩ na mangĩ, gũcokia mwaro na kũrĩo studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.
Naam, kwa sasa niko katika kituo cha magari ya Bomet, magari ambayo yanasafirisha abiria kutoka eneo hili la Bomet hadi maeneo mengine kama Nairobi. Lakini leo jinsi ambavyo unaangalia nyuma yangu kuna magari machache, lakini wasafiri hawajafika hapa leo kwa sababu ya maandamano ambayo yanaendelea ili kupinga bei ya mafuta ambayo imepanda. Na ukiangalia kuna madereva wengi hapa ambao wengine wanacheza mpira tu pale kuashiria kwamba leo hamna kazi, kwa sababu hata awali nilikuwa nikizungumza na baadhi ya wasafiri ambao wanasema kwamba leo itabidi warudi nyumbani kwa sababu ya kukosa magari ya kuwafikisha katika maeneo mbalimbali. Naitwa kocha Bomet Stage. Mimi napanga maneno gari ya kwenda Eldoret, lakini leo kazi hakuna. Serikali imeharibu maneno. Kazi imeharibika too much. Mafuta ni bwana shilingi ngapi siku hizi? Kupeleka abiria kwanza inasaka 1500 mpaka Eldoret. Ni hasara bado. Hakuna kuingia hata area kufunga hata mwezi mmoja hakuna. Watoto shule wametezeka. Shule ndio hii imefunguliwa juzi, hakuna kitu tumefanya. Sasa serikali ya Mungu arekebishe. Ametuharibu. Tulikuwa napenda lakini amekuwa zero kwako. Sasa tunaona vijana wanacheza sasa mpira hapa kiwanja. Badala tungeenda kazi. Kazi gani tunafanya sasa? Chameni. Bora gari ya wenyewe atuchomi, lakini mafuta ziongeze. Arekebishe mafuta bwana. Hakuna kupembelezana. Watu naenda na ndege na sisi tunatembea na nini? Hakuna. Bure. Tumejaribu tulifanya baa sana kuleta serikali bure. Kwa majina naitwa Timothy Korir kutoka Kramok. So nimekuja hapa kwa Bomet na kuna magari hapa. Mimi naelekea huko Nairobi. So sasa nimeamua kurudi tu. Nilikuwa kuna kazi nafanya huko. Unadhani kwa nini hakuna magari leo? Hakuna magari. Nimefika kwa stage hakuna gari. So kazi itakuwaje sasa? Sasa nirudi, nimeamua tu kurudi tu. Majina yangu ni Dennis Mutai. Mimi natoka huku Bomet. Mimi mwendeshaji wa boda. So leo tumeangalia kweli hii strike ilikuwa kweli, hatujafanikiwa kupata kitu chochote. Tunatetea hii mafuta imepanda juu, hata ukipepa customer na complain. Kwanza watu wa matatu ni 200 liters ni 240 liter per liter, ambapo haijafikia hiyo kiwango. Sisi watu wa boda bado ni 215. Na tena ukienda huko reserve bei ni tofauti, haiko stable. Ukifika Kaposon, hata upeleka Kaposon customer sahi, huwa tulikuwa tunacharge 300, lakini sahi tunacharge 500, ambapo customer hawezi afford hiyo pesa. Tunasema serikali iangalie na ili turudi kazini, hata tupunguze kidogo, irudi hata 190, tuko sawa. Nĩ ngatho ndakwamũkĩra wega kuma huko tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na toguo wakiona kuma kĩroko no gũkũ kumanagia na mũgomo ũrĩa wanĩrĩirio nĩ andũ a matatu mũthenya wa ũmũthĩ. Biacara nyingĩ nĩ ihingĩtwo, gũtirĩ wĩra ũrarutĩka mwena ũyũ, na hau kabere nĩ gũkoretwo na nditimũrano gũkũ tauni-inĩ ya Nyahururu gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi makorwo magĩikanĩria mahiga na tear gas na maũndũ ta macio, na ũguo no gũkĩhana mwena ũyũ waku wa Nyahururu, gũtirĩ wĩra ũragĩthiĩ na mbere, maũndũ marũgamĩte ka. No haha ndĩkĩrĩ na ũmwe wa ahũri biacara kana amwe arĩa makoragwo na matatu mwena ũyũ wa Nyahururu. Hihi no agĩrĩkie gũtũtarĩria kana no atũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wona hihi biacara ĩthararĩte na njĩra hana atĩa? Igũnyitio ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Waĩrũ Ngũgĩ, na wa mbere nĩ kuga nĩ gũthararire biũ gũkũ, tondũ nĩ tũigire mĩro thĩ, tondũ ũrakora watinda wĩra no kĩrĩa ũrona hwaĩ-inĩ gũtirĩ kĩndũ ũraigua onakĩ. Twambe tuge ũhoro wa andũ me hau tũkuaga andũ metagwo civil servant ya mathiaga daily, ũkarora mũndũ ũcio tarĩu handũ tũrĩhagia 200 tũmarĩhagia ciringi 100, harĩa tũrĩhagia 100 tũkamarĩhia 50. No rĩu tũthiĩte ũkona rĩu andũ acio no marĩhire ngari ta andũ angĩ a kawaida. No rĩu wacoka warora mũndũ ũcio ũkona mũndũ ũcio ũgĩti muongerere mũcara,
koguo tondu wina ile tu humanity ukona mundu ucio riu timongerera mushara nwamongerera ningi kiria fair no mushara wake timongerere undu wa keri Naru ngingira tauni na ukonone ureko umuthi kuhana umuthi gutiri kindu ti country gutiri kindu iri oya ti ithwe gutiri kindu turi oya ti thirikari yo gutiri kindu iri oya tondu umenya hingura maguta ma mongererwo uguo mongereirwo na nirona thirikari nene itagitete maguta ma dithuru na maguta ma dithuru ni mabũrũri uyu ugakora ati maguta ma dithuru ta guku turagura 147 247 sorry na maguta ma petrol na momena raithi gukira ma dithuru ugakora ciratigana ciringi 40 guku tauni ino watu kurora ukona tari gutageti maratageti dithuru na dithuru ni okira kindu dithuru ni o ida kuria industry dithuru ni o wakira kindu ni dithuru na rĩu ngirora muthenya wa muthi maundu marugamite kuhe bũrũri wothe hihi ni murona undu to gukorwo ugithi na mbere kana ni gukinya muthia ni ndi haria ndi matatu-ini guku Nyahururu ona umuthi agakwaria auge maguta mau ni magwa ithuĩ mutindo ni ucio nginya rucio koguo na rucio ndugatinde ugiuka tondu gutire ngari cie bara ona rucio uguo niguo tugite tondu ru gutire ni ta gucenjania mbeca na mbia ugatinda wira tha iria andu mokira kuma tha 10 ugikinya hwaini ngari yo ni rendo rihe insurance ngari yo ni rendo rihe kanjo ngari yo ni rendo riho igoti tondu iari no nginya riri ha igoti ngari icio ni cia roni riu turenda gwibanga ati no nginya maguta magwe tondu makogwa guti undu tureka kia thengi muno ngwe hatukinyia hau ni otogo wakigwa ni ati gutiri na kana mwihoko wa gukorwo mururungano ugithi na mbere ukiri oho tondu thirikari ndikirira kirekeria ndumiriri ya kuiguithia muingi ati maundu macio ni megukirorwo ni undu wa maundu uri makihana ni ta ino ni tafaria to guthi na mbere na gukirumira mohoro-ini maria megukurumira mathani-ini macio mangi kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni na ni njitagwo Peter Mwangi. Thegi muno Peter Mwangi ni guturehera uria maundu marathie na mbere kwigaria ku mwena wa Nyahururu oho ni twaikorwo tukiona githui wa Wairimu agitonia Nyanyuki o hamwe na Francis Mandi kuria Mobatha na Theuri mwena wa Nyeri na Njenga wa Wambui Nairobi na oho no turi na andiki a mohoro minegi ya bururi na ni tuguthi na mbere kumatha uhoro wigie maria marathie na mbere kwiyumiria kuria tukurehera mohoro-ini maitu maria maukoro magicokereria gikwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni. Your Fanikisha journey with Equity today. Wagwan riria waigua nyimbo mwakishia gwetwo ni kiukaga meciria-ini maku mwigangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara Getwo Jonatu gĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Swals ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagikinya muthenya wa Friday tuga post ngurehere Fashion Friday mehumbire ya kiriu. Look what the hot body can do. Ni mwigangaro Inoro TV. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria kwa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigemaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadeka atubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika.
ceceni ya Inoro TV. Wahamakia ndona ndeto icio tutingĩarĩria na kũu barabara tondũ ndarigwo atĩrĩ no thingo ciĩ matũ tũkwaria na kũu atĩ ũranjĩra mũthee okaga atĩ gũka gũkona nĩ okaga rĩ kĩroko oka agacenjia nguo agathiĩ kana nĩ tondũ rĩu ekũnjĩra atĩa hatirĩ ũndũ anjĩraga na ndona ata hena thĩna we akoragwo ever okay. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ ni kuma waritũ haĩ wagĩhurĩ ndĩrona tondũ ndĩrona rĩu wĩna ihuria biũ biũ rĩtarehitha rĩ kabere kau rĩ ũtanagia rĩ kũrarĩ atĩa kũrarĩ kwega biũ ndirona matharau maya aranjĩka tondũ nĩ matharau ũcio nĩ mũceme ti gũcemwo nĩ gũtheka ũratheka ũgatheka mĩũro agacemwo no na nĩkĩ ũcio acemetwo agacemwo wega thikĩri wanjikũ tia gũtheka ta kĩrimũ haha uci acemetwo nĩ ngoma na ngoma ndakũria magego ngoma ndaũragia magego rĩu teka atĩrĩrĩ tũthondeke mũciya thaa ici kĩambĩrĩria ũtanaciara mwana rĩu angĩkorwo ũguo nĩguo arebehave rĩ gũcemwo nĩ ngoma rĩ ta ngoma agĩkorwo rĩrĩa ndagĩa nda ona ndũrĩ wagĩa rĩngĩ na ngore wagĩa yake rĩngĩ ndagĩa rĩngĩ nĩ kũrigwo ndarigwo rĩu tũgwĩthondekera haha he handũ gũgũtwara kũ kwĩ ndagĩtarĩ mũthuri wakwa takĩrĩ mũrwaru na ti ndagĩtarĩ wa kĩrĩa nĩkĩ nona rĩu nwanjie mĩtugo ũciare mwana hatarĩ mũkinyu ndingĩgĩciara mwana nĩ karugo ndaigua wĩtagwo atĩrĩrĩ mũndũ mũgo tũthiĩ kũu tũmũhe mathĩna nona mathĩna macio rĩu nĩ ũrahe nĩ ndingĩgũteithia rĩu no ngũteithirie ũguo tambotige atĩ mũndũ mũgo ũcio gũthondekera maũndũ mũthee ũrĩka asa hausa mũndũ mũgo ndũgwĩtĩkĩra nona ruo ũnyorokithĩtie ũkwanjia kũhĩnja nginya wĩna ihu rĩu ũhĩnje ũguo na to tũrathiaga macamba-inĩ gũceha mahũa Hello. Shiko. How are you? Pole. Pole niki. Ndio yadinoka. But it's okay. It's all right. You're okay. Uraire ko? A secret. A secret? Ndio kuya. Kumbe na ndokuga kuri uraire? I'll tell you, this is for you. Niki yeki uradehera reu? Karigo, banana, sweet banana. Yani you're just happy unaona kari gikeno kuri githeti guo. It's a secret and something kidure kiri ukenya. Secret rira guthie ukarara thiku igiri nja ugacoka goka rucini and then, what are you even doing? Ira ndiro kire no ndiro kire umete nja. Another one?
for the baby. And another one for you and me. There. Rumeni moka namo. Dakika moja. Let me tell you. Heka una ndidi kwenda. Shiko. You are my wife, my lovely, young, sweet wife. Do you are lovely, young, sweet wife Nora tekira care? You. Rumoyo ni muturire ohana atia. Ni ona gitumi kia gwite haha ai. Ni ure womire ihenya Pastor Sam. Service ikiendelea. Kirigo tiri tariki ya thira mbere na bona gikarata. Muthenya ule tware na harambe kanitha. Ndekire uguo i. Ithu ndonire ona ndoyo ni helicopter hau. He msaada tuheanaga Nyandarua. With a group of rich men. Rĩngĩ nĩtũkiuga rĩkũ give back to the community. Tũgĩthiĩ tũgĩteithia andũ acio na tũgĩcoka tũgĩthiĩ Mombasa. Rĩu koguo ndingĩahotire gũkorwo atĩ nĩndĩraika ebungu ile ũndũ ũmwe. Ũngĩthoma nginya kĩrĩkanĩro wega. Atĩ nĩ ũhoro wa kĩrathimo. Nĩguo ũngĩkanateithia mũndũ ũtangĩhota gũkũrĩha kĩu nĩ kĩrathimo kĩa goro mũno. Na ngwĩre Ngai nĩkĩo kũrathimaga. Niĩ ngũgwĩtaga nĩguo ngwĩre nĩ thengi. Nĩ ũndũ wa mbiri watũheire mũthenya ũrĩa wa harambe 700,000 mbia icio thaa ici no ngĩthirũka itũra rĩrĩ kana gothe ga gĩcagi gĩkĩ gũtigatarĩ cukuru nĩ ũndũ wa mbia icio na irĩtu tũramahe indo ciao, that is the sanitary towels. Yeah, of course. Na rĩu nacio mwana rĩ tũramatwara indo citagwo counseling tondũ rĩu korwo he kĩndũ tũragĩte gĩcagi gĩkĩ nĩ boy child empowerment. Na rĩu na kũringana kĩgĩna kĩu ũratũheire rĩ tũrahota gũthomithia nginya imwana ĩrĩ kĩndũ tũtigĩtie rĩu kũhe kila mũndũ kana andũ othe. Rĩu nĩ harĩa tũka empowerment ya kila mũndũ, mũthuri mũtumia tondũ andũ othe matihane. Niĩ rĩ ndĩrĩ kũmũteithia, in fact ona mũgĩkomwe no ũndũ ũngĩ ministry tondũ rĩu rĩ Ngai nĩwe tũmbĩte na nĩwe tũrathimĩte. Koguo ona tũgĩteithia andũ ake rĩ nĩ njũĩ onake nĩ arakena. Na ministry no nginya tũmĩhunjie no nginya na mbere tondũ ta ũgĩkĩrora rĩ we ũgathiĩ gwetha niĩ ngahunjĩria andũ nĩguo Ngai akũrathima rĩ ũgatũrehe. Of course. Na ithuĩ tũkagayana na arĩa mata na tungatĩrire kĩndĩ mwĩre tiga mũtowe nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno. Mũreciria andũ ngena makoragwo na depression makorwo na matatizo nyumbani no rĩu inyuĩ mwamahe kiugo rĩ gĩkamariũkia gĩkamahe muoyo makahota gũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao. Koguo nĩ tũkenagĩra wĩra ũrĩa mũraruta na nĩkĩo tũmũhũraga njeki because mnafanya kazi ya Mungu. Gothiĩ kũ? Where you going? Hĩndĩ woka rĩu nyingĩ nĩ gũthiĩ ũrenda gũthiĩ? Please ndĩndĩ kwĩra kĩrĩa what is happening. Wĩra mbeca mũrango ũrĩa tũrauma. No wĩra mbeca kana gũtũmĩre wewe nĩkĩ ũkĩratũma ũnjĩke ũguo? Niki kwĩra nĩ ũrimenya ndĩramenya nĩ ũreciria ndikũgũtũmĩra ingĩ tũnĩrete a moment. Is that okay? Rĩu wathi kũrĩa yuve rumani maratũma haha ũtindi ũkĩndigagia ũrĩa kwenda nĩkĩ kĩũru rĩu nayo rumani thĩna nderehereirie ũũ niĩ. Kaundu nguriganĩirwo rĩ hei mwana cina harĩa kĩanda wahatuka kwa nyina wa Jeni hena ngurubu ĩrambirio na hau ya imwana metaga reformist nĩ andũ maranyua maratiga. Koguo imwana icio ũngĩethaga time ũthiĩ macerere ĩjo no ngĩmaigĩra kĩndũ ta gakawoci handũ marĩrutaga wa merĩ wa matatũ tondũ tũcemanagia nao every Wednesday. Okay. Every Wednesday no get every Wednesday. So next week wait told next week need I think I'll check on my diary maybe next week or next week but one.
ni ngoka ndimone na ndimone hari ingi mahingurira kaos eni at least kaundu kanini niguo imwana nacio ciikurie eni arutu gwika atiriri hindi gwikara muno akimenya mothe ni kwa dot do no nginya njikete no nginya nguthuke uguo nie ngithie ngihe andu kiugo wene tukwa we ikoguo mumagare na nie thio next time review nitukuhura na twirane about that Wednesday. Aya sawa. Exactly. Thank you. Ndio yakora ndio. Aya sawa. Thank you Dunga. Okay.